Ũhotani kana draw ya mũthemba o wothe nĩ ĩkaigana kũingĩria timu ya Naivasha Police gĩkĩro-inĩ kĩa final kĩa mbĩtĩka cia Naivasha Champions League, na nĩ thutha wa kwandĩkithia ũhotani wa bao 1-0 ira ũgeni-inĩ ĩgĩthaka na timu ya Jungle Porters ya Maĩ Mahiũ harĩ ngucanio ya mũkondo wa mbere ya semi-final ĩrĩa ĩrathakirwo ira hwaĩ-inĩ. Kocha wa Naivasha Police Dickson Makoha akiuga ona arĩ ikinya rĩmwe gĩkĩro-inĩ gĩa final timu yake ĩrĩ na kĩbarũa kĩngĩ kĩa ndagĩka 90, gũkũ timu ya Jungle Porters nayo ĩkĩiga mwĩhoko wa kũgarũra maumĩrĩra maya na kwĩgwatĩra tigiti wa final. The more tuna unaponde step ingine ndo mambo inakuwa ngumu kabisa. So ni ile tu effort kurudi kujana kwa uwanja, tujue mahali shida ilikuwa, turekebishe mistake zetu. Kitu kama ni mzuri, mimi nasema ni mzuri. Wamenipea pressure, nitarekebisha mahali niliblanda kidogo. Niko na hope tukienda kwao we will make it, tuta make sababu Jungle Porters kuna wakati tulikuwa quarters walipigwa 1-0 na timu ya kutoka Maera Tabibi, na tulimake wakati tulienda kwa home. O ta ũrĩa gũkoretwo matũũra-inĩ maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, mbĩtĩka ici iria cianjirie mweri wa kerĩ mwaka ũyũ itiagĩte gũtũngwo nĩ moritũ ma kwaga iharo iria ikinyanĩirie ikĩro. Nimesema hapo awali na nitarudia, Naivasha tuko na shida ya viwanja. Kwa hivyo tunaomba kwamba at least serikali iingilie kati, iangalie viwanja katika sehemu hii ya Naivasha, na pia wale ambao wameweza kuchaguliwa katika sub county level FKF tunawa congratulate na tunaomba kwamba waweze kushirikiana pamoja na serikali kuhakikisha kwamba tumeinua talanta ya vijana wetu. Harĩ ngucanio ĩngĩ ya gĩkĩro gĩkĩ mũthenya wa kiumia, timu ya Oserian Youth ĩgacemania na timu ya 11 Stars ya kuma wodi-inĩ ya Viwandani harĩ ngucanio ya gũcokerana kũrĩa mũhotani nĩwe ũkegwatĩra tigiti wa mbere kũingĩra gĩkĩro-inĩ gĩa final. Ona gũtuĩka Oserian ĩtongoretie na bao 2-1, ũhotani ũrĩa yandĩkithirie mũkondo-inĩ wa mbere ĩgĩthakĩra mũciĩ kiumia kĩmwe gĩthiru. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango.